Tariki ni mirongo iri na inya na mweri wa gatandatu mwaka wa 2023 ni muhoko wakwa ati muthenya waku ni uragutwarithia wega hatakiri nganja tutirigaine no indi riu ni ndagicokereria niguo ngumenyithie maria mari kuo thiini ria iri kuoya mohoro guku ni kwa Muthingi TV na hatakiri nganja iriho twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie na makiria ithaini riri. Mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati serikali ambaye itamaliza ukora na wizi wa ng'ombe na kuua watu kiholela ni serikali ya William Ruto. Munini wa president Rigathi Gachagua ni eranĩire ati thirikari ni kuhurana na wici wa ng'ombe uria kwagĩrĩire. I was there yesterday. We are back again there on Monday, and the court will tell us whether that finance bill is legitimate and legal or not. So those who are celebrating, they better withhold their celebration. Mubuge wa Nduati Omolo ni hitete guthii igoti-ini kuregana na ndereti ya watho wa kigina. Matatizo ya kina mama wajane wengi naanza siku ile tu mzee ameaga. Sababu hiyo ndio siku ambao wengi wa familia nyingi katika nchi yetu wanakuja kuvamia huyo mama. Na watumia ndigwa ni makaite gutahwo indo ciao riria athuri ao mahuruka. Haya, macio no matemo mwiroreri wa Muthingi TV maigine maria tukuhaririirie no ririkana ati no kurokereria na ithu kuri muna Facebook ati Muthingi TV kuri muna wa YouTube ni @Muthingi TV wana tutigira mbere ya kuguhe ko atiri undu tangaja ni tuko tukimiamukira utaburuko yora gukinyera na njira ya imwe kwa imwe live transmission kuma guku mucio munene wa Kenya Nairobi na makiria mwena wa Amboseli Gardens guku ni kwa Muthingi TV ya kwene Kariuki wa Nduati kiomano kindu kuigire na kire kirafanairio bururi-ini wa France gya gutigirira ati Twitter bururi kana bururi matiganite ni magacirithia maturigicini githiite na mbere guku atongoria ngurani na arĩa marekinyitie kigomano-ini kiu makiranira bata wa ithui kana Twitter aikari na makiria amabũrũri matiganite kugacirithia maundu matiganite na maundu maria maturigicirie makiaria mari hamwe mutongoria wa bengi nene ro hamwe na mutongoria wa bũrũri wa France wata President William Ruto na uria rekinyitie kigomano-ini kiu ni mataririe bata wa gutigirira ati ni tugacirithia maria maturigicirie gutigirira ati tutinagie na maruru maria maumanaga na wagi wa kurigisha kana wagi wa kurira maundu maya na maria macungagiriria hatha nene na makiria muhuro wa riua. I know that trillions are required annually to address these challenges, and I know that development banks or even the generosity of governments and philanthropies cannot provide the resources we need, and so therefore we need the private sector. We all say that, but the truth is our efforts over the years have come nowhere near what we need to be showing as an output. We can create that railroad with standardized sort of methods, then we can do a good job with this. The lab will put an emphasis on scaling transition finance. The initial focus is renewable energy and sustainable energy infrastructure. Shares this concern, and this is why in the conclusions of this summit and the two-pagers, we will ask for a much detailed analysis and assessment process of this climate fund. I do report here that we delivered what we committed to do 2 years ago. France decided to reallocate 40% of its SDRs, and so the 100 billion is committed. 61 are already in the hands of the IMF, and allowed IMF to start with several programs as mentioned by the MD. The continent with the largest renewable energy reserves, whether it is wind, solar, geothermal, hydro. How are we going to raise the resources to unlock the huge potential in our continent? It is by having this kind of candid conversation. It is by bringing our ideas on how we can be creative, how we can be innovative,
how we can leverage on technology so that we can raise the requisite resources to unlock the Hinga Dam that is giving us nightmares, which can provide electricity to 15 countries. Haya ni ripoti njega kuma kuri bũrũri wa France na kuri President William Ruto arakinyitete kana anyitete itemi-inĩ nĩ arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie rĩu tumeja bũrũri tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ atongoria na makĩria bunge 6 na arĩa nĩ mũhũ wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition matongoretio nĩ mũmbunge wa Rarienda ũrĩa ũĩkaine ta Otiende Omolo wata gavana wa kaunti ya Siaya na ũrĩa ũĩkaine ta James Orengo nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ megũthiĩ kũrĩ igoti-inĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩtetia kũhĩtũkio kwa ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩ rĩrakorirwo ĩkĩhĩtũkio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbunge kiumia-inĩ gĩkĩ ũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na kuga atĩ ĩno nĩ kana ndereti ĩno nĩ gũcũngĩrĩria kũhatĩrĩria mĩtũrĩre ya aingĩ rĩrĩ kana rĩrĩ mũtũrĩre wonekanĩte gũthiĩ na mbere na kũritũha makiuga atĩ rĩu megũtĩmĩra igoti-inĩ nĩguo kuona kana nĩ megũkorwo maigwĩka maya mokĩte kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio kwa ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna nĩ makĩria ma atongoria kana makĩria ma atongoria aingĩ na arĩa nĩ a mohũ wa Kenya Kwanza itemi-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ managacoka kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro. Namar party chairman mutegno kabisa fought it as much as we could at every stage. At the first reading we fought it, at the second reading we spoke against it, at the third reading we voted 6 times against it, but they used their numbers to pass it. They used their numbers against the interest of the ordinary Kenyan, because they are using what they believe is a tyranny of numbers in the National Assembly. I told them then, and I'm reminding them now, that Parliament exercises delegated authority under Article 1 of the Constitution. The ultimate authority lies with the people of Kenya. And as a delegate of authority, if you abuse that authority, then the person who gave you that authority has the final say. It is not the end of the road yet. We still have 2 more options. The first option we have, and we are exploring it, is the option of testing the legality and the legitimacy of that finance bill in court. We are already in court. I was there yesterday. We are back again there on Monday, and the court will tell us whether that finance bill is legitimate and legal or not. Huyo jamaa akienda kule bunge pia anashika Biblia, anachukua Biblia ama Quran na anaapa kwamba yeye amechaguliwa, na pale kuna maandishi ambayo inaonyesha alichaguliwa kwa chama fulani. Therefore, if you meet any MP who was elected ODM or Azimio and later on behaves differently, you cannot be ODM and people are taking a vote in the National Assembly. That is when you are showing your true faith. We are going to consult the people of Kenya to tell us where to go and what to do. Haya acio nĩ atongoria na makĩria kuma mohũ wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition ũrĩa ũtongoragio nĩ Raila Amolo Odinga oro hamwe na batoni yake. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake minister wa hinya wa thitima oro hamwe na maguta gũkũ bũrũri-inĩ Davis Churchill nĩ athiĩte na mbere na gũtetia akiuga atĩ kana kuga atĩ amwe aigithia na arĩa maigithĩtie na njĩra nene tabarĩra-inĩ ya wenji wa maguta kaunti-inĩ ya Turkana nĩ mambĩtie kwĩyeheria. Ũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ ũyũ nĩ thĩna mũnene kuona atĩ thirikari nĩ yarĩ na mwĩhoko mũnene na wenji wa maguta na ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na ũrĩa ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Turkana. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ nĩ mathiĩte nja ya wendi wao na gũkĩanjia rĩu gwethana na andũ angĩ na makĩria kuma bũrũri-inĩ wa China na arĩa mekũmateithĩrĩria kũigithia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yakinyĩrana na wa Kenya na makĩria aikari a Turkana nĩ makorwo makĩgunĩka na njĩra nene kumanagia na tabarĩra ĩno.
There has been a problem in engagement between the ministry previously and the county government of Turkana and even the leadership of Turkana County. Why we visited even the president was really to allow the leadership, the current and new leadership, to start with a new slate, so that the antagonism between the people of Turkana County on matters of public participation, the antagonism between the county government with the ministry, with Talo and other joint venture partners is actually reduced, and that all of us are working together. It has got a timeline also in line with the production sharing contract and the instruments that gives us a relationship on how we work with Talo. And so that report is with EPRA. It should be coming to my desk. I should socialize with it, take it to cabinet before it goes to parliament. And once it goes to parliament, there's also a timeline on how long it should be in parliament before we approve. And once approved, Talo should spend the next 1 year to get to what you would call financial closure. And once they get to financial closure, we'll then take the project through a development phase. That should take a maximum of 3 years, and we should be able to get to first oil. There's nothing that Total has moved out with. They basically written down their investment during the development phase. We are still going to work with Total, Africa Oil, and together with Talo and the government to go to production phase to look for investments, that capital that comes in the area of debt, because every major project will have a debt equity. It may be more prudent for an investor to put their money in a producing field, or more a brown field, a field which is close to producing, as opposed to building a whole green field, a new infrastructure. Haya, riu tugithi na mbere ni ati nake mutongoria wa bururi wa Uganda kana bururi turigainie wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni agathiririe na njira nene mutumia wa munini wa president na uria wikaine ta Dorcas Gachagua na makiria ni wirutiri wake hindi ya uruguria wa ifuku rĩrĩa wikaine ta Book Jesus na igongona rĩrĩa rĩratafanirio thigirainĩ wa iregi wa Uganda. Akiaria hindi ya kĩgomano kĩa hamwe ni matũgĩrĩtie makinya maria Dorcas Gachagua thiĩte na mbere na gũkinyũkia kiuga atĩ nĩ gĩtugĩ kĩnene na makiria harĩ ũthii wa na mbere na ningĩ gũkĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũndũ wikaine ta Dorcas Gachagua no ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo hindi ya igongona rĩu. And I'm very happy to see Pastor Rigathi. I didn't know that we had a firebrand second lady in Kenya. When we were swearing in the new government, I was there, I saw them, but she didn't speak, of course. Now I'm really surprised, I'm very happy to see a very powerful cadre here. So apart from preaching the gospel, please add also my side of the political impression. I will take advantage of your pastoring. Aya, Yoweri Kaguta Museveni mari na mutumia wa munini wa president gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrakĩhumbĩte riri igongona rĩu. Riboti nĩ ũgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gwĩkĩria no tũkĩhũndũka tũrahũndũka na riboti makĩria. Ũguo ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo no ririkana atĩ no ũthiĩ na mbere na kwaria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Ona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra twambe tũikĩrie no nĩ tũrahũndũka.
niwe murimi muramati kipindi giki kiri kwa gukara mithi kana wakana thaa 8 ukoragona niguo kufundithie maingi uhoro wa urimi wa irio urio kuiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega urio kuhota kunyitanithia technology niguo uhote kuona indo igũgũteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gũtũma Njoroge gatondu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira thutha wira wa kwendia hema migeka na ngũnia kini wira wendiaga na gũkũ nĩ nitutamburaga kĩyo gitu na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ akai kunyita ugeni gũkũ kwa Mũthingi TV nikĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrĩmi Maritoa your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku kihoya kihoto kioneke tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku uguo ni ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre nyitanagira na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tuthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema haya nitoshokereria mwirori wa Mũthingi TV ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro rĩu tũthiĩ na mbere nĩ atĩ kaunti ya Kiambu nĩ iranyitanĩire oro hamwe na theng'ima itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia a ndigwa mũthenya wa ira na ũrĩa ũratongoririo nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu Paul Kimani wa Matangi hĩndĩ igongona rĩrĩa atumia ngũrani nĩ marathire na mbere na kũrutĩra makaya mao thengia ya maruo marĩa mageragĩrio na makĩria harĩ gũtunyũkithio indo ciao hĩndĩ ĩrĩa endwa ao makorwo magĩkua ũkĩrĩ ũguo gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩ areranĩire atĩ thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ yegetwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩteithĩka na njĩra nene ona thengia ya indo nyingĩ nĩ iria ikoragwo ikiura nĩ ũndũ wa kwaga mũcirori kana mũndũ wa gũkorwo agĩcigĩra bengi-inĩ na iria ciũĩkaine ta na kana na iria ciũĩkaine ta unclaimed assets. macio manini ndagweta marĩa manini tondũ ũgĩkinya wĩ mũndũ wĩkĩte atĩa ndamũhora thabarĩ njega mũgũcoka kwanyu nĩ atumia ndĩmwĩra mwacoka na kũrĩa atumia arĩa kũrutanie please nĩ ũndũ wa Ngai kwĩrĩ ũgĩkinya wĩ mũndũ wĩkĩte atĩa ndamũhora thabarĩ njega mũgũcoka kwanyu tũconsider ũtũrĩa kanyamũ karĩa karĩtũmaga atĩ
agenda for the national government, Olympia. Mimi ndiye mwanzilishi wa muungano wa wajane, chama ambacho kinashughulikia maslahi ya kina mama wajane. Kwanza wafahamishe watu ambao wanakaa katika nchi yetu rights za mama mjane. Kwanza akifiwa, ile mali ambayo ilikuwa ya bwana wake ni ya huyu mama na watoto wake. Ya pili, waunde sheria ambazo zitazingira mama mjane. Ni vile saa ile huyu bwana atakufa, yenye huyu mama atawajia ni kuomboleza bwana yake, alafu aendelee na maisha. Ile ingine ni ya kwamba ni vizuri kama wako na nafasi katika serikali. Kuna wajane ambao wamesoma na tunafaa kuwa tunapewa nafasi katika. Tena tunaomba support the widows movement, the caucus that they have put up together, and they have told us that they are registering themselves, formalizing, and have the proper registration documents. We have said we shall engage them and set aside a kit that can help them in the various engagements. Haya, tume riu kaunti-ini ya Kiambu tugithi na mbere na unakana ni ati na waikari makiria ya igana rimwe kuma kaunti-ini ya Pokot na makiria ya gatagati ni mareketie guteithika na miti ya maembe na maria kurerikana ati no mahote gwitiria riũa na njira nene. Akiaria hindi ya uheani wa miti ino, minista wa urimi kaunti-ini iyo ni atano ria wikene ta Andrew ni atare kana Alfred ni ataririe ati ino ni njira ya gutigirira ati arimi ni makorwo makiyukiriria kuona ati miti iyo thegia ya riũa inene riri koragwo mwena ucio ni gukorwo igitiria morugari mothe. Tunataka kupunguza makali ya njaa katika kaunti yetu, na anasema ya kwamba hamna haja kuwa hapa kama watu wetu wanaendelea kuumia kwa njaa. Ndipo sasa tumepatiwa kazi ya kutekeleza yale tuliyopatiwa na gavana wetu. So mambo ya njaa tumepanga vizuri. Tunapeana mbegu ya mahindi, lakini hiyo ni ya kusaidia kwa sababu njaa ile mashamba ndogo ndogo ili itatusaidia kupata kama chakula tunakula. Lakini kwa njia nyingine sasa kwa kisasa itatusaidia kwa kuuza. Sisi kuuza tunanunua mahindi, sababu hatukusi mahindi. Tunanunua mahindi, tunanunua sukari, tunalipa fees ya watoto. Haya, riu tuthi na mbere ni ati mutungatiri wa kanitha wa New Life National no rio wikaine ta Ezekiel Odero ni aharikitie kuhingura kanitha mweru kaunti-ini ya Githii na makiria mwena wa Mososho. Gukiri uguo kana hindi ya kuhingura kanitha uyu no rio kumire eka 16. Odero ni atugiritie na njira nene ikari ni gwitikira kumunyita mbaru guku mawakiri yake na aria marari hamwe nake na aria ni hamwe na Dunstan Omari ro hamwe na Wycliffe kana no ria Dunstan Omari na Cliff Ombeta makiuga ati ino ni njira imwe ya gutigirira ati mutungati uyu ni athi na mbere na gukorwo gitungatira mwingi. Ukiri uguo ni matariria ati mugunda uyu ni kana ni mugunda makoretwo makigeria kugura naguo gwa kahinda ka miaka iri. Ezekiel Odero akionania urumwe na makiria kunyita ki gwake hari gutigirira ati ni ahanda kanitha mweru muno ucio kaunti-ini iyo na iria yuwikaine muno na wingi wa andu. To dedicate the church that is being headed by Pastor Gilak, not my brother. My brother maybe is at home. It was not easy. It has taken us around 2 years looking for this piece of land. Kisii is highly populated, and you don't expect it to be that easy to get a piece of land. We are still in the process of doing the transfers and the rest, but we have paid what we have paid, and we thank God for I call them our neighbors,
and our people. Kwa serikali nayo imeanza kuelewa kuwa kuna umuhimu wa kuachia watu wawe huru ikiambatana na maneno ya religion na prayers na watu kukutana. Hapa hizi ni eka 13 ambazo Pastor Ezekiel waliweza kununua na kanisa ya New Life. Wameweza kununua hili shamba, ni mashamba kadhaa ambayo yameunganishwa na watu wameweza kuwauzia. Hapa kutakuwa na maendeleo. Mkiweza kuona Mavueni, mmeona maendeleo yamekuwa pale. Kuna mashule, kuna mahoteli, kuna manyumba zimejengwa pale na biashara imeimarika upande ule sana. The Presidential Task Force on Religion, we invited them to come to church at New Life Church in Mavueni, and they have confirmed that they will be holding the task force presentation on the 1st of August 2023 at Mavueni, the New Life Church. Muhu wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition uritoka Raila Odinga oro hamwe na mutirithia wake Martha Wangari wa Karua gwata atongoria kuma ikundi itiganite cia kiuteti muthi wa keri kiumia giukite nimarikitie gwitia mirurungano na makiria mucemanio wa hamwe kuria mwena wa Kamukuje guku ni kaunti ya Nairobi itemini rĩa kuona kana nimeukorwo magitetia itua rĩa thirikari ya kuhitukia ndereti ya watho wa kigina ukiri uguo nitwotete kwaniria na amwe a ikari kuma mĩciĩ munene wa Kenya Nairobi na makiria iguru rĩgiĩ mirurungano ĩrĩa kũratanyo ya gukorwo igicokereria ya kuhurana na itua rĩrĩ na ino nĩ ripoti hiyo. Singependa maandamano kurudi kwa sababu itatuharibia mambo mengi sana. Ingawa maisha itaendelea kukua ngumu, lakini kwa maoni yangu mimi singependa maandamano irudi. Juu maandamano haitakuwa ni suluhisho. Ningependa kama kuna njia nyingine inaweza tumika ili wapunguze iondoe hii maneno ama ituondolee hii ugumu wa maisha ni vizuri, lakini maandamano haitasaidia juu hata ile kazi kidogo tunafanya itakuwa tumeshindwa na kwenda kufanya kazi. Na saa hii mtu asipofanya kazi atalala njaa. Hii maandamano ifai kwa sababu wakati huu watu wote hakuna mtu ana shida hata mmoja. Hata vile walikuwa nasema ati uga iaguke bei. Kahawa watu wanataka kahawa ipande bei. Ule mtu wako kwa majani anataka majani yake ipande bei. Hata ule mtu wako na mahidi yake anataka ipande bei. Kwa hivyo ile kitu inatakiwa ni watu Kenya ipangwe mzuri. Si vile ningependa kuwe na maandamano, lakini juu mwanadamu ni yule, watu wakisikia maandamano hiyo Tuesday, najua watu watatoka kwa wingi. Sidhani watu watajitokeza, wamechoka. Kuna njia mingi sana. Wangu moja anaweza tafuta president, wakae chini waongee. Juu wote ni watu wanajuana. Sisi watu wa chini kufikia president inakuwa ni ngumu. Lakini hao wenyewe vile wako wawili wakubwa wanaweza fika na waongee na wapate suluhisho. Si vizuri kuwe na maandamano juu biashara zitaanguka, uchumi utarudi chini, lakini hakuna otherwise. Juu sasa mahali tunaelekea tutakuwa kama Sudan ama nchi zile zingine ambazo ziko na vita. Kwa hivyo watafute njia nyingine na kabisa naweke pressure ile inatakikana kabisa mpaka maisha irudi chini. Maandamano hakuna kitu inaleta ni hasara kwa sababu inasimamita watu wengi ni wale wanaona kama Kenya inasimama, lakini ni kama ulimwengu mzima inasimama kwa sababu kuko mtu ako Tanzania analeta vitu yake hapa, kuko mtu ako hapa anapeleka vitu yake ngambo, hata peleka kwa sababu hata kurumisha gari yake akienda airport kwa sababu uko na maandamano. Kwa hivyo hii ni kitu inakuwa inasimamisha kitu mingi na inasimamisha mambo mengi. Ucio tiwoni wako mwirereri wa Muthingi TV noide ni woni wa Wajiko na macio ni mumariko thiini ria iriko ya mohoro gukinyeria thaa cia tirutagaja ona cihanda wega thaa imwe na ni cia hwaini ni gwendeka hema yakwa ya mohoro haha oro ringi ngithina mbere na kumenyithio ta uria bũrũri wa Kenya ũrangithina mbere na kwĩriũnga
Ngatho cia mwanya nĩ mũndũ gwĩtwo Mika na ũrĩa uma director wakwa wa ithaa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Tiwaitĩrĩro wa Njoroge na ũrĩa ũkima producer wakwa na gũkairĩtu gwĩtagwo Alexis gakima thutha wa kĩndũ gwĩtagwo graphics na gũkairĩtu gwĩtagwo Yun nĩko gagĩtigĩrĩra kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ twakinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ gwĩtwo Brayo akima thutha wa kamera na hau nĩ ũgũkorwo gĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ gũkũ nĩkuo Mũthingi TV ndũgetigĩre gũthĩra mĩtambo nĩ amu maũndũ nĩ mama tũkũharĩrĩirie gũkũ hĩndĩ ciothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariuki wa Nduati nĩ ngwĩtĩka Ngai njega.